Good, newega ni twacokereria nigetha tumuramure magatheti na Wangari twageithio ni riri ni Karanja wa Ndungu wa Knox Villa kuria Kirwara kuria Gatanga ndwa muona Karanja wa Ndungu ni ndamuona ni atugeithia rucini nawe ni wageithio ni nyumagarangaga ndikaraga handu hamwe ni wageithio ni wageithio muno ni Joan ri arutaga wira kuria kwa Olin Sacco ndageitheka ni ndiramacereire hau uguo ni undu wa itumi itiganite na ndirakora CEO bwana Gathige mucemanio ndirakihe discipline ndauga ati ona uthengi yako umenya ndingitonya mucemanio ina tinga mugeithia ndiraringiririo ni mundu gwitwo James hau ndiramwira wira riu CEO James John Gathige ri geithike muno oh yes asante Riure, gatheti ya Daily Nation ya twarukana ndeto cia ciana 800 me mucie itire irathie thukuru na mabati ukorwo me kirathi kia grade 10 niguo amune kio gikundi kia mbere kia githomo gia kuingira grade 10 kuma twarehe githomo giki kiretwo CBE nikio kirathi gitemete njira mwaka wa 2017 no riu matiemete manjire no tondu riri mabati ukorwo mari ciana milioni 1,100 no aria maingirite thukuru ni aigana 300 aya ange 800 Wangari magite ukorwo me thukuru niki kuratuika ni tondu wa githagathago kia muoyanire ri ni harehete gathina o ndumwe na fees pesa cia fithi tondu tariu ni gukora thukuru imwe cirauga iriho fithi eyothe na ti beca nini ni 50 na kindu ange nao makoga ate mariho cia mwaka mugima imagine January urihe fithi ya mwaka mugima ndigudiga gwatiriri kaya andu aya nao makoro maikarite Kenya iriku in fact school fees twagirwo kurihaga na mweri ona mishara turihagwo ki mweri uhoro wa guturihagia mieri 3 mbere turuteko ati urihe fithi mwaka mugima 150 ciumeko na riwa riri ona mubangire wa maunduri mwikire wa maunduri itondu muceri to fithi arakiriha na maundu mangi fithi ne turihaga ki mweri uria mundu arona mushara yes wona kanyamu kaneana no ndungirwa ate mwaka mugima ti Kenya no itu ti eno yake mathi wa ciuri eno yaiteirwo thakame eno tiwe kuriherwa ti Kenya eno ya Ngai abana eno yaiteirwo thakame ndi kuriho fithi mwaka mugima kuriho gitamu kana ki mweri ona hari muciari urajiraga atiriri wui ni ndirona mbeca na ndaigua slot ya mwana wakwa ni kwendio kuma bia bari riu ri niho hahoka transfer kwina aciari angi meka nyamu gukira ari angi niguo aya meka nyamu metereire cukuru yake guthio aneo ga slot kariku na tokuneo tu ne kanyamu ge kuneanwo ne getue kugietereirwo ni egukorwo na kanyamu Wangari etikoria muge kuyatekaga oi he ciana cietitwo kuraihu na kwao ma agetwo ni wa warubaga agetwo Kilifi kuma warubaga guthie Kilifi na gucoka ni rugendo rwabatara kuharirio wega riu undu ucio naguo ni ugiretie aciari learners traveling to far-flung areas still making arrangements tondu naho hau muthiire ucio ri ni urabatara mbeca na no ukorwo muciari ona ndoe Kilifi niko mwana ne etwo Kisumu na kwone Kiambu muciari Kiambu ndoe Githumo guthia gwake ndoe ona ni nako haraihu hari anathie ni Naivasha ndari abata una agakinya Moro amenya ati ugutuika ni uguo ugathie nginya Githumo na nikuo mwana aretirwo iyo ni thabari ri andu ikwo atia irorwo ni wera bangwo wa muthia ni uri kugiretie ciana 800 ithie thukuru ni wa muthia ni horo wegi atiriri kuri ciana irabatara bursary na scholarship taru ungithie karatathi namba 2 uhoro ucio wa bursary PS wa githomo giki kinini etagwo Julius Bitok arauga hena bursary metereire kugania cia CDF na scholarship na kuma kore partner organizations no cikoguna ciana 10,000 na nitwamerite macokerie mbeca icio hamwe iwane no thukuru na ti thukuru ministry ya githomo ciana ithome ona atano huo ri ure wari governor wa Kiambu Waitito ni okete no horo ucio atana ikio theini ni augite bursary tuke ikirwo kiondo giki
kimwe ciumage handu hamwe ngona no dana iguona Chief Justice Martha Koome akiuga ndeto ya muthemba one itondo mfuatagire ti ciana ithome mundu wothe enda mwana athome riu ri kwi basari ya MCA basari ya governor ya MP women rep ya president ya Kamau Akang'ethe ya Benjamin Wanga ogetiga beje icio itirero haria hamwe toria ndindi aroiga ciana ciothe ithie na ndindi na atuonire atiriri nyoro akinyorokia kiharo atuonia atiriri no mubango bataranagia neguo na rikorwo ni akona kanyanyorokie Kenya ndakwira ma riu ndina muciari umwe wi ku Murang'a uretwo Jacinta Njiro ni single mother na arutaga wira wa kuhurira andu nguo aroiga mwana wake etitwo Njiri High School macukuru njegai na arutaga wira wa kuhura nguo mwana etitwo cukuru manjega ndamiendete na muthingi mwega Njiri etitio 55,000 akihura nguo icio ni bithi acoka agetio 25 cia kugura ru mwana tuindo twake 55 na 25 ciguka ki ungitaraniria 50 ne 80 maitu Jacinta arauga atiriri ahurite nguo akahura nguo akagia ki guku moko akahana te kwambuka akauma iroruha agasevu ni asevete ciringi 3,000 mwana ucio ndangithoma mwana ucio neguthoma ndangithomera Jiris neguthomera Jiris mwana ucio ndekurira na ni agiriire to nikuo akinyitie gikiro gia guthoma yes na hau ta bururi ri niho twagirwo gukira ta bururi yes tuteithie mwana uyu wititwo Jiris mamu arauga ageriria akaigwa nginya ta haya munene wa githomo kuria Meru etagwo Joseph Maki arauga he cukuru mareterire ciana 100 no ciana 10 ithiete ciana 90 itithiete cukuru yo no igo ne yagarutwo no aigua kwaga kwarutwo kwina itumi nyingi irahingica muciari tariu Kirinyaga na Embu ri ciana nyingi itire irathie tondu ni gatagiria kuria mwana aretirwo weka mathabu ma bithi indo irio kumugurira transport ukamurathi ugatue kahua kindu kia mbere ministry yagire gwika ni kuga slots cia icio itikae kwendio ginya muciari wa one njira ya gucaria mbeca neguo taru ndina muciari wina mwana uretiro Kienyaga Boys mwana uyu arari na point 66 nyarahitukite wega no ndari arahota kumutwara muciari uyu aretwo Njogu wa kuma kuria Kirinyaga yaremetwo biu gutwara mwana Felix Kimani ni wa kuria Naikuru ni muciari nowe tureraga ciana ciake ena mwana uragire point 65 ni aremirwo kumutwara thukuru Nyandarua he muciari ho urakaya Nyandarua magana na magana ma ciana kuma Nyandarua itiri irathie thukuru niki itomio icio taru Nyandarua ni twetereire controller wa budget aregererie basari uyu kwaja nake ni uragirie tutware ciana controller wa budget yes hundreds of learners are stranded after the controller of budget failed to clear a 200 million county bursary ageririe guturunga ate tutiagire kurihira ciana bursary tweke atia mbeca icio igaywo ikigaywo kigina gia mathomo education bursary yokire niki bursary ni guteithiriria na guthairira mwana uria muciari wake utagiota kumutwara thukuru ni kwagire njira ingi cia guthairira muciari kana mwana ucio nigetha tunine bursary gutiri tondu ona bursary icio ri ni ciagaga gukinyira ciana iria ciagiriire Uri ugekiuga guo ri. Risha ukinya ciana ciagiriire. No ni ambe arekererie tutu tutu. Wakamuira. One kwamba dirisha ni ikinyaga. Ni ikinyaga. Ni ikinyagira ciana. Ni ambe arekererie ici citu. Konge no eke ati no Nyandarua twambe tune obia ici. Urali ta stakeholder. Yes. Wa Nyandarua County. Taudekire na mwana urathomagira Ndogino. Primary school. Aretirwo Nyandarua High School. Ni dona. Mami wao ni Faith Wambui. Arauga ageririe ni arigirwe gwika atia. Na no ni Nyandarua High uri orekete wega. Muno na ni ri mutugo cio wa gwika wega Nyandarua High. Riu ri aciari ingi mena thina ti kurega mararega gutwara ciana thukuru. No githomo kina goro. Yes. Githomo kina goro muno guku bururi-ini uyu. Wangare ni waigua te gutwara mwana Njiri ni 8,000. Ni 8,000. Ucoke ate wira urihe mwaka mugima. Icio ciguka ke tuhura na 3. Mwaka mugima ni magana 240. Nega na mena bia icio. Diramona.
To the page 4, my brother. Keto githie tondu anga. Page 4, America ni marekire wega tondu ni maratuongongereire mutaratara wa kuhurithania biashara nao. Uria uheaga mabururi ma Africa kanya ga gwikuria. Wetagwo AGOA. Ni wiri gakwirwo ni wakinya muthia mwaka muthiru. No riu ni uradandulirwo miaka 3. Haha ni tuguteitheka tondu ni tumatwaragira indo nyingi makiria ta nguo. Na uhoro cio kumatwarira nguo ri kuma kuri IPZ ni wandikite makiria ma andu 80,000 imwe kwa imwe na ria magunikaga na biashara yo ri ni makiria ma andu 250,000. Ni kawira gatuteithitie. Ni ndirakuonete mwena ri Kinyanjui handu. Ri Kinyanjui ni muthuri murata wakwa wa ihinda iraya na ni aratwirire horo wigie biashara. Arauga atiriri kanya gaka ka AGOA ni gegutuhotithia twita bururi kwendi indo ingi nyingi America to nguo. Nitukuhota kumatwarira indo nyingi kuri America. Ona kahua macani indo ici cia kurima mieri 3 horo wa ugendi. Na niho indo cia kurima mieri 3 na indo tukahuthira dawa iria ciagiriire. One no mu America ni araiguaga riri kiwaru niki ni undu witu kuhimberia mucaina. Ni murachitaga na mucaina. He ciugo ciaririo ni riri ni mutongoria ugutika thiini wa thi ugwito Nelson Mandela augire atia muthuri ucio ngotea augire atiriri ni ndeto-ini iyo uhoro-ini wigie aratari akoro twi nduguri tiga na murata uria ungi ndi nake ndugu murata wako thu yaku ri ti o thu yakwa na murata wako ri to nginya kwe murata wako acha na ndungingetha ati andu aria ngukona urata niguo erire mundu ungi mwandiki wa mohoro oretio ciurie niki mwendana na Cuba na mahinyagiriria andu ihotho cia kiria akiuga tukirwira wiyathiri Cuba tunyitete guoko Fidel Castro hau ni hega riu ithuĩ twi bururi wa Kenya na mabururi mangi 52 ma Africa ri ni turi na uhoro wa one China policy twina thiriti na China na mu America ndukaingirire reka ithuĩ tuthie na mu China na twagubatara na ugatuhimbiria no menye wa meta policy iretwo one China policy yukaga ni undu wa Taiwan. Good. Oh yes. Kinya tugutanginya page 8 nie nani kuguru ni kwega ohe ndeto cia ODM we amunyonaga ta mwindugu nawo ODM ni ndimaine tondu ni nyendete uteti muno kwaria ndire ndeto gatungate kuo kwaria na kumurika by then urugame ni ndeigwa digititwo ndindetwo no na haria andu mathire mucie mathia mucie kuthaitha aciari akwa ati kana ni ndirenda giti ngira muthe atiriri hindi ari muoyo mwira ati mere atiriri haria ndiratungata ni haigani kwa ihinda riri ndietetwo mwena ucio tutingeiganira mwena umwe riu haha ri reka tumemereki tutigatagania tutikahane ta hiti iria yekire atia yahokire maguru riu ino mbica ya muthuri uyu ndimwitaga youth leader niguo yitaga Dr. Oburu Oginga ena miaka 40 ki inana no mwe ni youth leader no mwithi ni mwithi gukiria andu akabere gake ona mu matire kuo very young riu ODM ni rera andu aria taura haha ODM tells rebels to leave as unity drive starts ahead of 2027. Kiama kia ODM ni kirera aregani mume muthie tondu ni mareka kindu kirenda gucokaniriria kiama magena urumwe riri turorete ithurano nene mwaka uyu ungi he mwario uroyo haha ni mwandikie riria ukuna gekirwo gathurubi ni karauga riu ni mwario wake we mwene ciugo ciake akoiga we must remain united as a party no nginya riu me ODM maikare manyitaine ta kiama we do not intend to chase anyone away. Totikwenda kuigata mundu ono mwe. Anyone who wants to leave should do so on their own. Mundu kuigwa ni aguthie ri athie
na njira ciake no ti kuingatwo mĩeri ĩno ĩroka thutha wa mĩcemanio ĩrĩ mĩnene mũhe mũcemanio wa kamĩtĩ ĩrĩa rũhonge rwamwe rũnene rwa rũtuaga matua thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM na mũcemanio ũrarĩ kũrĩa Kamũkũnji muthenya wa ira uria wa kamĩtĩ nene ri Central Committee wahĩtũkire makiuga atĩrĩrĩ nĩ mekwaraniria na ciama ciothe cia kĩũteti marongoreirie mũno kĩambĩrĩria kĩao arĩ kĩama kia UDA na ciama icio ingĩ cingĩoneka nĩ tondũ wa ithurano cia 2027 na makiuga atĩrĩrĩ ODM ĩgakorwo ĩ thirikari-inĩ kana ĩ thirikari nĩguo ni nonyita tanyita haha Wangari either makorwo me thirikari o nĩo mombĩte thirikari kana makorwo me thirikari-inĩ nĩ manyitanire kũmba thirikari ĩyo good na marauga matingĩhĩtia either makorwo nĩo thirikari kana makorwo me thirikari-inĩ amuona rĩu rĩ me thirikari-inĩ no marauga thaa ici me thirikari-inĩ kũhĩtũkĩra ndirisha rĩu marenda kũingĩrĩra thome amuona marĩaga na mĩthece ĩrĩ atĩ tondũ rĩu nĩo opposition nĩo tondũ minority leader umĩte kwao na marĩo thirikari-inĩ democracy itũ nĩ ĩkoragwo no tingia runi mũno rĩu makauga atĩrĩrĩ matongoretio nĩ Simba Arati nĩ governor wa kũrĩa Gĩthii na Abdul Samad Sharif Nasir governor wa kũrĩa Gĩcũa-inĩ Mombatha na kũhe ndaikaire haha nani ndaikaire harĩa yũkeni nĩ ũcemanagia na andũ nĩ nyumagaraga niĩ nĩ nyumagaraga Wangari ngũguthũka Mombatha na njoke hwaĩ-inĩ rĩu rĩ marauga atĩ ODM ndĩkũgayanio nĩ andũ arĩa marapasu personal interests kwĩna andũ mena mwĩyendo marethera nda ciao yanga gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mathĩna maya ndakwĩra rĩu andũ acio matigwĩtĩkĩrio magagie kĩama gĩkĩ kĩa ODM ĩno mĩario ĩrarongorerio tondũ tũtikĩrĩ tũgĩikara gũkũ ta njĩra ndigekora igoti-inĩ ĩrongoreirio rĩrĩ SG Secretary General Edwin Sifuna na andũ arĩa angĩ maragua ta magagĩte gũkorwo marĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Nyandanduku na mũndũ gwĩtwo Godfrey Ososi nĩ member a kamĩtĩ ĩrĩa nene ĩtuaga matua Central Management Committee na matiathire Mombatha na matinathiĩ mũcemanio Kamũkũnji haya rĩu nĩ tũthiĩ page 10 ndeto ciarĩ cia Wamatangi governor wa Kiambu ndeto cia oi tarora page 10 atĩrĩrĩ Wangari kai arĩ atia gwathire oi muthuri ũyũ rĩ ahĩtĩirie Wamatangi kari kĩ nĩkĩ gĩkĩ akĩrĩire akĩrĩhe nĩ mbũri ya Wamatangi arĩire akĩrwo arĩhe Wamatangi governor wa Kiambu rithathie gĩkio hakuhĩ nake nĩ ngĩamũgũthire angĩarĩ hau Wamatangi governor wa Kiambu mathiĩ mathiko ndekũheo kanya ga kwaria agatigwo ro hau ta mũndũ ũtaramenyeka Wamatangi governor wa Kiambu president ya Cera Kiambu gũthiĩ kwa gũikaikio akaigĩrwo kĩruru Wamatangi governor wa Kiambu akanatharĩ igoka ikamomorwo ũtukũ na ti mwana wake ũrathoma Wamatangi governor wa Kiambu atanathurwo Kiambu arĩ mũhũri wa biacara aigĩte wĩra 1994 Wangari twĩ thukuru nĩguo ni agĩkombora mũgũnda haha Kenya Railway mĩaka 65 ti mĩthiru akĩiga wĩra ũyũ kũrarokire gũtũmwo matinga marũgamĩrĩirwo nĩ mbirarũ citũ ti mbirarũ nĩ borithi kũramũmũrwo woima narĩ korwo mũrakĩambire kweheria indo atĩrĩrĩ ona ngari teno amũmũri aya arĩ ona omena kiunuhu tondũ rĩrĩ ngari ĩno ĩngĩkĩeherie no ngari njerũ marori indo nyingĩ mũno cia mamirioni ma mbeca iria tigire ciathũkagio ciaharaganio na roiga atĩrĩrĩ mũmũkomborithia rĩ nĩ reri ya mũkomborithirie 1994 kwa ihinda rĩa mĩaka 65 na nĩa marĩhaga o mwaka mbia ciao mũraremirwo tu kwamba kweheria indo ici ciambe ikieherio ona ũyũ wa itinga mũmomori rĩ katarĩ tha andũ acio matinga rĩ nĩ mahĩngĩcaga matikoragwo biũ tondũ na kũngĩkorwo mwana kũu thĩinĩ rĩ arehaga gĩtinga biũ na gĩũkaga gĩkuĩtwo rĩu Wamatangi aroria atĩrĩrĩ no ndahĩtĩirie why do I deserve this I need an answer ona nĩ araugire atĩrĩrĩ ndeto arauga atĩrĩ ha hena ũteti
no teti uratongoria na ndu mena hinya muingi muno kuhura wa matangi miaka 3 muthuri undareketwo arute wira uria wi wake one hinya kuhugio one hinya hinya tondu maundu maria muthuri uyu agereire ri ni maritu ni atungirio ruo Reri rakiuga atiriri ati ori ni heanite notithi ate ni marenda riri gwaka reri hau ithie nginya kuria Talanta ni undu wa mathako ma 2027 no ni waigua heo ndera heanitwo ni igoti kai tutatiaga kutondas na igoti ri igoti ni ruhonge rwa bata muturire-ini na mwikire-ini wa maundu na reke ndimwire andu itu gutari igoti tungiriana ta ici kugaga igoti ringithira riherio igoti ni riagire gutio itua riu rigatio rikarumirirwo na reri ri tutimenyerete ikihingia maundu mayo amuhe hindi mamomorete kuria Nyandarua makimomorera andu makiuga maenda gwaka matie maka riu haturaga weru matire maka riu na haha ri ndiri na mabio ati AFCON igiuka ri ati nimegugikorwo makite haha njurie ri reri arutire bururi mugima migunda minene tondu migunda yothe Kenya ni ta ya reri ni ya reri tondu reri ri niyo yambiriirie guka na hindi yo yokaga ri gutiari andu mai na migunda yo minene gutiari andu maikaraga ko gwaikaraga nyamu gwaikaraga nyamu amuona Nyairobi ri itwikite Nyairobi ni kugerwo ni reri nona guku turi mwana Kilimani ti nyamu kwa reri ni ona nyumba ona ploti cio muthi ni ciandikitwo reri bururi mugima ni wao riu matharagiria andu magidisobea kutondas mane munyaririre wa matangi muhaitu mwaka uyu mwarutire andu wira na kugikorwo ni githurano mundu arabatara ri agieterere riri 2027 nikio wa matangi we mwenyewe arauga atire na ngatheti ya Nation yandika page ngima this is political persecution ni kunyarirwo giuteti no ri andu tene manyariragwo mundu agaitwa gacurio agekwa maundu matari mega uguo niguo wa matangi arekwo haya niguo political persecution ni aratungio tondu niki ekite ahitiirie wa matangi ni mburi kana ngoko ya warire na ndagiremo ni kuriha ondaiko aigite wira to ni akoretwo agithukuma ona arumiriri ake mangikihothania marihe na no auge uguo tondu ri ithe ndirigite gukorwo ni ruhonge rwa kurwa na ungumania ningi ona berethi hari hake kibeciko akiragwo na milioni cigana angaithatũ anga 10 anga cie nyumba no anyaririrwo utetiri nikio ni ite kwenda gwitwo akoro gacira ni tagaka ri abana ni ndingetigera ni no nyingire ni reke ngaheana garugano ni wa ngari bururi no waruirwo tutigwikara na guoya bururi uyu tukurumire akihoto kia wa matangi no nginya kiha tutigikara bururi una guoya acha hihi na wona makigera wa matangi governor iwe nikio ndakwira ni nguigwa guoya iwe we mwana tondu wa matangire ni mundu uramenyeka ithe ndarikarire senate miaka 10 tamuigire na riu ninge governor ni uguo ni mundu uramenyeka ni mundu urerutira kurutira muingi wira acoke agerio gaka ndingihota niguo kire empowerment Kiambu ni aheanite na ni arutite wira tondu korwo mbeca cia ici cionganagio ri ni ciongererekete kuria Kiambu ri mathina maria mari Kiambu riu gutikuturaga ri kamugunda ni he kamugunda na hathika ni aregire kario ri ne wa matangi ni hau gacira ni kau bururi uyu mundu oneka ni arateithia andu ri ni kuhuragwo ni twatwikire hingo ciothe ri makiria ona guku gwitu ri guku kwaragiro thimu turagia gutiendagwo mundu uraumira muno onekete gutugira gukira ari angi taru ona twathigathiti ya The Standard ndokuona makorete ndende nyoro na kibui haya uyu uraka githomo ucio ni tukurugama nake twenda kukiho nake tuohwo nake guko gekoyo-ini mundu uroneka ni arateithia andu ni kuhurwo arahurwo haya
Ndende arokeirwo na kibui. Ye? Nĩ tũkũmũkora ngathĩti ĩno ĩngĩ. Thiĩ page 21 Uganda nĩ marathurana ũmũthĩ. Kũrĩa gwa kĩrĩa kwa Matoke. Page 21. Gĩkũyũ na nĩ moinĩirwo nĩ Kamaru. Gĩkũyũ. Ndiramaka mũno ndona mũhutatanĩire. Nĩguo ni. Ũyũ arĩ na ngingo na ũrĩa ũngĩ ikengeto. Na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩru wa mbeca. Ũgathikwo woinie ngwĩre ũtiga ikĩrĩo. Na Gĩkũyũ anga tũtiendaine. Wendi wa Gĩkũyũ nyũmba nĩ mwariganĩirwo. Nĩguo ni. Mũgĩtua atĩ mbeca woi nĩcio Ngai wanyu. Mwarega kũjigua nyũmba mũcoke maganjo. Mũgũkĩrĩa na ngwĩre nginya ciana cianyu. Thiĩ studio nĩ ngũrĩha. Ndingĩina rwa Kamaru. Rwa Kamaru etagwo mũcoke maganjo. Mũcoke maganjo. Mũtige kũrĩa. Gũkũ tũtiendaine angĩkorwo rĩrĩ. Korwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ, ũmwe wao agerio gacira gaka kũngĩona na press conference itainyanya kana nene mũno ya makĩrũgama na wao no gũkũ gwitũ arĩa raringwo tũringaga tũthiaga kuoya ibui tũmũringe hau ndwaterona message nĩ ũgĩtũmĩrwo haya anga Gĩkũyũ inyuĩ na ndiramwarĩria ndorete gĩkĩ kĩrĩma kĩanyu inyuĩ nĩ mũrĩ andana gũkũ tũthi kwa Museveni kana Museveni agĩtuĩke president wa East Africa. Ndakwĩra Museveni rĩ East Africa nĩ twarĩ tũtuĩke federation ndiamenya gwathire ha ũyũ nĩ agĩrwo ũyũ ndahĩra ngĩtwatha ũyũ nĩ mũrũrũ rĩ gwake internet nĩ horie. Ndakwĩra ĩrahorirwo ĩrathira na marathurana ũmũthĩ na nĩ ena hũranĩri kĩhĩri mageng'ana nake ũrĩa mũkuhĩrĩirie rĩ we mwenyewe na miaka 81 na ingĩrire gĩturwa gĩkĩ 1986 January koguo akoretwo kuo miaka 40 aingĩ arĩa marĩ muoyo kũrĩa bũrũri wa Uganda matirĩ president ũngĩ moĩ aracindana na mũndũ wĩtagwo Bobi Wine arĩ mũini ena miaka 43 nĩ ta ũrĩu nĩ ta mwana wake nĩ mwana wake na hena andũ angĩ atandatũ no maretwo athas nĩ tuga na Gĩkũyũ nĩ maiyũria ndua kwĩna maiyũria ndua rĩu rĩ nĩ ta mwana baba na mwana maracindana na rĩu kũu gũtirĩ internet ũhoro-inĩ wa internet rĩ ndiũĩ metigagĩra nĩkĩ ona WhatsApp mũtingĩaria nayo ona SMS ona Telegram ciothe nĩ horio Uganda nĩ ihoretio na ũngĩona mũndũ ũrahoria rĩ atĩ akauga atĩ nĩ kũgitĩra ragitĩra ũgitĩri wa bũrũri rĩ aca andũ arĩa mangĩerirwo ũguo rĩ nĩ mathirire rĩu rĩ no menya marori nĩ moimaga Kenya magathiĩ Uganda maumĩte Mombasa gũtwara mĩrigo rĩu marauga marakinya Busia mũkarigithia gũkarema kũingĩrĩka nĩ tondũ mahũthĩraga kĩrĩa thimũ na thimũ nĩ horie kũu matira ũkinyanĩria nĩ mũhĩnge nĩ mahũthĩraga GPRS gũtura kirori ha ĩratwara mũrigo kũrĩu icio ciothe nĩ horie na nĩwe Museveni ona kũngĩtuĩka nĩ kĩahihinyanwo mũno nĩ arugaga atĩrĩrĩ we ti gũthurwo athurirwo agĩũka athiĩte mũtitũ aya neugaga ũguo kũngĩkinya nĩ he hĩndĩ kĩahĩngĩcanĩte gethongo imanai akiuga na reke ndĩmwĩre ũyũ we athirĩ ndagerire mũtitũ na njĩra nguhĩ nayo okorwo nĩ ũkũwenda rĩ ũcũthie mũtitũ ti baroti na nĩ maumanagwo mũno tondũ nĩwe Dr. Besigye Kizza Besigye nĩ athĩnio mũno gũkũ na arĩ ndagĩtarĩ personal doctor wa Museveni makĩrũa me gĩthaka marĩ andũ yanya waswahili wanasema vijana barubaru mena ũyũ tiguo ũcio tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa wa nĩgetha tũcokereri na ngathĩti ya The Standard na ndagĩtarĩ Kĩmani wa Thambo wa Himaya Heights kũrĩa Gĩcũa-inĩ nĩ mũthuri ngũmenya mũno ndagĩtarĩ nĩ akũgeithia nĩ ndageithĩka na angĩkorwo nĩ ũramisi samaki wa kuchoma rĩ ũmũhũrĩre gathimũ nĩ kũrĩ samaki choma ũhoro wa ciũngũyũ ndiũĩ mũno no nĩ ngũkĩhoya ũtaaro gĩthiĩ ũkarĩa waru wa rubaga Back to school.
school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Hihi niki kiamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira, or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. No wigwatĩre rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku, na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860*281# na ũririkane Inoro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Good, ene wega nĩ twacokereria Wangari. Twacokereria. Na nĩ tũkũgeithio mũno nĩ rĩrĩ. Nĩ Kamau na Wanjiko kuma Pennsylvania. Kamau na Wanjiko kuma Pennsylvania kũrĩ America. Kamenya na Wanjiko ũrĩkũ? Wanjiko ũcio nĩ ngũmenya mũno ĩ. Ndamwĩtaga Wanjiko wa Mwangi no nĩ atuĩkire Wanjiko wa Kamau. One nĩwe ũcio. Wanjiko wa Kamau. Garana ya Kamau. One garana. Nĩ David ũthoni wao. Wanjiko ndũgũ twakĩrutia tene thiriti ya wĩra-inĩ. Nĩgetha Kamau ningĩ ndagakĩhiũke uge. Twaine wĩra-inĩ na Wanjiko. Twaine wĩra-inĩ. Nĩ ngũthiĩ o mũciĩ kwao. Ngamamenya. Nĩguo. Rĩu family ĩyo rĩ nĩ ndĩmĩine nĩ ndata yakwa. Na Wanjiko gakena nĩ kũhikio nĩ Kamau. Kamau nĩ mũndũ wa bata. Kamau ndage ithuĩ kaĩ twakĩrĩ ũhoro mũnene. Na indo nĩ twakĩgĩire. One tene. Nĩ twĩgwĩcarĩria. Na tũrĩ andũ highly responsible. Exactly. Gatheti ya The Standard wa Ngari rauga atĩrĩrĩ. Kambuni ĩno itũ ya ndege ya Kenya Airways rĩ. The pride of Africa. The pride of Africa. Na ndamĩta kambuni itũ tondũ nĩtũgũrĩte share rĩ. Nĩguo ni. Ndege cia ngũrũo rĩ. Kana cia komborwo ciatwarwo kũu rĩ. Injini ya ndege nĩ yumaga mbia cigana? Injini ya ndege yumaga 1.3 billion. Ciringi ya Kenya. Mbia cia Kenya. Na injini ya ndege ĩyo nĩ mũthemba wa Boeing. Na injini ĩtondũ nyamũ tũingĩ mũno. Kumbe tũkaga gũborwo. Atĩa. Gũthorwo. Kũiywo. Ruta kau na nĩa mararuta nĩ anene. Arĩa makoragwo kũu tondũ niĩ nawe tũngĩthiĩ kũruta ndege tũrute. Ona ũngĩanjia nako. Ona waingĩra. Na kũu ũgĩkinya ũguo rehe kĩbandĩ. Ndege cia Kenya Airways Wangari witũ irathorwo ta mahĩndĩ ma kwa Muthore. Kwa Mathore. Kũiywo. Spare parts. Nĩkĩo kambuni ĩno yatũra hathara. Tuture tumiheaga mbeca ingĩ. Nginya thaa ici hetwo 98 billion na ndigacokeru kuheo mbia cia taxpayers. Agĩkorwo nĩguo rekwo rĩ. Iraheo nĩkĩ?
tukamahe mbeca makarehe ndege magabora ndege icio tari guku gwito wira-ini ri ngari ici ciroragwo ni Peter ri kungituika hwaini Peter kauma na kuguru rucio ngauma na side mirror oke nawe ukoima na kuguru kuu kungi niguo rucio ru rungi maciagathie na njeki ndingitigara no tukorwo na na ngari cia kambuni ona kambuni tutigikorwo nayo yeah githi nikio twatura tuthinikaga yeni uhoro menyekire it is no longer the pride of Africa No. shame of Africa exactly kuiyuo kai uyu akauma na giti ucio akathie na murango ucio akauma na ngia ucio akauma na ndege ici muona hena ndege 11 wagithijia cietaga atia maguago ciho nene we no ni fore ni manyamu oguo meko ni nyamu itari na kuria iri no kuoneka ndikindu thiini ni ndaigua uru muno spare parts cia gurwo ri cia ndege ri cia gurwo iguragwo ni kambuni cia anene aya ando senior diona ni mena kambuni ri iguraga spare na ni magorithagia spare itarabatarania no nyita ni maguraga indo itarabatarania nigetha marie mbeca ni tore ungithie garage gutwara ngari wira ogura kina no gitirabatarania na gituma githuku makanika ogetago Njoroge ndorire Njoroge na ni mwiroreri wa TV rucini Njoroge Njoroge mechanic akoragwo ha haria ABC omutwarire ngari akugurithie indo itarabatarania arongoreirie kuria mbeca haya Kenya Airways iritwo na spare parts tini ndoiga ni ngatheti ya The Standard na kungikinya uhoro uyu ni uhoro wa mari naya ndigwite mundu ukuite ri ri wona hakire batoreko tari ri ungithie ku matinda magikanja thafari endless flight cancellations hindi wa ngari ni utwarire kamurigo gaku kuria nigetha u export wina murwaru urenda umagare wina maundu urenda guthie matinda matura makanjaga thafari marakombora ndege thikiriria tu hanini ndege imwe marakombora matege makuru ma Boeing gigakomborwo milioni 60 mweri igakomborwo gitege gikoro kingigwa gigakomborwo 60 million lease per month old Boeing jets, a deal experts call financial suicide. Niguo ni neta mukorona sako jega ya ngari cia sako mucoke mukomborage maguago makandikwo rucine sako na ni muno hoti wa kugura cianyu jeru taru hena ndege cirendio reke tuthi page 6 hena ndege njega irendio na ici matingegura kana makombore taru nona kambuni no ya ndege tego Qatar Airways ina kiria ndege ira off-road no icio matingioya hena ndege ingi cia Dubai ndege njega muno no nigetha te makenie shareholder no shareholder ni kuhenio henagio akenia shareholder akenaga riria riri aragia na dividend wirigeta kuigua kigaya ri dividend ndierega kuigua woici uria wi Kenya Airways woici ukirete yani bururi nduri wa forwo toria Kenya Airways ira forwo ni twagirire gucokagerio ngatho na andikia ya mandikite gatheti na The Standard haha ni matutaithetie etagwo the Bold newspaper eno yagitwanikira wega biu kai igua if Plane X needs a new alternator is bought from a company abroad. Unfortunately, the company selling the parts of Kenya Airways are owned by insiders. So the parts needed are simply vandalized from another plane and passed off as new. No waigua? Ati ni meguthie ndege ni rabatara gecuma ya gukimiagirithia gigatuika kiagurwo ati ni kwi kambuni ingi ruraya indi gecuma kiu gigathorwo ndege-ini ingi haha gikarehwo ati ni kieru giki twagira kuma kwa Boeing no giarutwo haha eno haha ikomete ndege 11 cia mabilioni ma mbeca macoke matindage o mwaka magiheo bia guthaithwo mekuongithio nginyare Kenya Airways ne thirikari nyondo yo ni hako biribiri matigio ngaringi
nä mwamenywo å rä a mwä kaga arabu rä tarä u gå tirä mbia mararä hire aruti a wä ra må cara nuthu atia Dithemba andå maraheirwo nuthu yani chuarä bå rå ri å yå yani na kuma mwaka wa 2013 tukoretwo tukimanengera mbeca O mbia. na ti ciringi igiri tumaneaga ngatheti irauga it is a perennial loss making business rwimbo rwa wakioi wakioi roinaga atia ni endio nä neanwo nyamu nyamå nä endio ä no nyamu ni endio kai ndägätuä ati nä perenyio tarä he må ndå å retwo kä mani ararä athiä London ararä athi kå rä a United Kingdom o rä rä a kå rä a kä wanja ä no message ndege nä gå cererwo atia na hä ä mawä tä rä irwo na kå rä a nä megå tå ma Kenya yawe ciethire å å nä guo kambuni ethiraga piå andå megua ndege ingä ĩgũaga ũguo na twanona mabũrũri ndege ciao ithirĩte igathira na arĩ makamwega itũ tũngĩtĩĩra nako kambuni ciothe cia thirikari ciatuĩkire ciĩgĩgĩ gũtirĩ karehe gabaita ati no kũhororeria mbeca rũĩ karĩ nĩkĩ kĩrĩa bũrũri ũyũ nũ warogire bũrũri ũyũ nĩ mwĩcirĩrie witũ ti kũrogwo tũthi page 3 ukoroku nduhunaga page 3 nĩ andũ a makandamia na iria mararĩ gũkũ matongoretio nĩ kĩhara wa makandamia marauga nĩ mekwenda mũcemanio rĩu nĩ mahinyĩrĩrĩkire mũno nao marauga rĩu nĩ tũkwenda mũcemanio tondũ gwatuĩkire makandamia matigaekwo atĩ na no marekwo atĩ nĩ marenda kũcemania na president wa bũrũri na kana minister na mũndũ wĩtagwo AFA Agricultural Food Authority tondũ nĩ mathĩnĩkire mũno na nĩ thoko ya mabilioni ma mbeca marauga Mũcaina tayarĩ kũmagũrĩra na aragũra wega no Mũcaina nĩ araunwo moko Mũcaina nĩ mũhahithie Ngai magutigia tu mũndũ mũrĩ iguagĩra arĩa angĩ tha Kenya makiria andũ arĩa marerutĩra na kũruta wĩra na moko mao mũndũ ũmwe tu aiguage tha tondũ marauga nĩ monete Mũcaina ũkũmagũra na magũrĩre wega Mũcaina arokire araingatwo ndĩrakĩona mandĩkĩte nĩ tani nyingĩ makiri ma matani ma ngandamia ĩna nĩ igũĩka atĩ nĩ hathara megũthiĩ nĩ hathara Mũcaina na nĩ etiarĩ kũgũra ũratuĩka ihanga itwarwo Amerika Mũamerika atwarĩirwo hĩndĩ ya COVID akiuga to nginya arĩe makandamia atia matie na bata hĩndĩ ĩyo nĩ luxury rĩu haha nĩ mbara ya rĩrĩ ya Mũcaina na Mũamerika nĩyo yomba igũrũ nĩkĩo mũndũ wa makandamia arona thĩna thirikari ya Kenya nĩ itua itua kaĩ twathagwo nĩ China kana Amerika yatuĩkire nĩwe twathaga rĩ federa twakĩhaicirie harĩa na haicirie mũtigaire mũnyau kaĩ kĩmathi akuire nĩkĩ nĩ ũndũ wa kwĩyatha yes tũgĩe na wĩyathi thirikari ya Kenya matua thirikari ĩkiraga ũguo andũ mahinyĩrĩrĩke piũ andũ makahinyĩrĩka he mũndũ etereire endie tũkandamia tũtuone bithi atware mwana cukuru rĩu ciana iracoka thukuru bũrũri wagire tu mũndũ ũmwe maũngĩguagĩra arĩa angĩ tha na atĩ ũrĩmi nĩguo tugaga tũgĩthomandie kana ũguo gũgĩtũraga nĩ uti wa mgongo no nĩguo mũrĩmi anyaririrwo ta njĩra mũrĩmi ũmwe nĩaunirwo moko ta njĩra mũrĩmi ũmwe wĩrĩga kuona agũrĩte kanyamũ nĩaunirwo moko ndarĩ harĩa rĩ nĩ tondũ nĩ thiaga icagi-inĩ rĩ itakĩrĩga kuona mũndũ ũgũrĩte kanyamũ mĩaka ĩno ĩtatũ ĩna ĩyo mũndũ agakũraga ndarĩmire kena andũ no kũthĩna no kũhinyĩrĩrĩka no gũkaya nĩwona page 2 hau nĩkĩ kĩho aya nyamũ citũ nĩ ikuire rũgongo rwa bũrũri-rĩ nĩ kwagĩa ng'aragu kũrĩa Mandera icio nĩ ng'ombe ũrona hau nĩcio ciakua na ciatorio nĩ ng'aragu na ũngĩona gũkinyĩte andũ nyamũ nĩ irakua ũguo-rĩ ona andũ marĩ hatĩka-inĩ kũrĩa Wajir Garissa Marsabit na Tana River kwĩna andũ milioni 2.5 mena ng'aragu nĩ ahũtu kũrĩa kwĩhĩre biũ nĩ Mandera
ona ikamba-inĩ rĩ kwĩna riũa rĩu haha rĩ niho haroragwo na niho tũremagwo ta bũrũri witũ kana thirikari ya Kenya ũhoro wa kũbanga kũrĩa kwĩna irio nigetha gũtwarwo kũrĩa gũtarĩ na irio atĩrĩrĩ tondũ mbembe tũtirakĩrirwo nĩ mũthamaki wa bũrũri William Ruto atĩ nĩ tũgethete nyingĩ Wangarĩ ndio kana wakũrĩa hĩndĩ kwarĩ ng'aragu twarĩ ya ngima ya yarũ ya gathirikari kwarĩ mwaka wa 84 1984 kuma 1984 nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka igana nĩ mĩaka karundo 42 ndiguo urenda kũnjĩra makwa mĩaka 42 thirikari iria ciana koroko kwende tũrĩ twaga thirikari gũtirĩ kwana korwo gũtarĩ thirikari kwa mĩaka 42 matirĩ meciria na ũhoro wa ng'aragu rĩ nĩ ũrĩ pattern ũhoro wa riũa andũ nĩ mevangaga tũraigua America na kũrĩa kũngĩ rĩ ihuhũkanio cia maĩ na ndũ cigĩũka rĩ nĩ makoragwo mevangĩte rĩu na we no rĩ nditũhobanagĩrio rĩmwe nĩ tũkoragwo na honge iroraga ũrĩa riũa rĩrathiĩ na ũrĩa kwarirwo kũroka tarĩu rĩ mĩaka 42 tũtingĩakĩte ndemu ikamba-inĩ ni tũngĩrĩkĩtie ũhoro ũcio ũngĩathirire tene irio iria cingĩroima kũu rĩ cingĩrĩ irio nyingĩ nĩkĩ kĩgiragia maũndũ mamwe mekĩke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩrwo ũndũ nĩ gwĩkwo na wĩkwo ngwĩciria kũringana na ũrĩa gũkoragwo rĩ nĩ kuaga mũndũ agaga harĩa kũrĩra kono honeka harĩa mũndũ ekũrĩra rĩ na nya damu ndũngĩkenja na icembe rĩu akona nĩ igũikara mũno mademu kroya jona icembe ni ndathiĩ kwenja ndimenjere ona ni nĩ marĩa nĩguo kũrĩa kũrehaga thĩna kũrĩa kĩ what is it ũkĩrĩ mũthũngũ wĩrĩgĩte gũkorwo akiuga nĩ okĩte kwenjera andũ maĩ na mbombo bũrũri ũyũ witũ nenja enja gĩcũa-inĩ maĩ akĩrwo nĩ ũraigĩrĩra kanyamu andũ he andũ ngũcemania nao nĩgetha rĩu makĩmenya ũrĩa ũgũkĩa na nĩ kũhoteithia arateithia andũ akĩrwo ahakane na ũkagũteithia ekire atĩa ndamenjire no gũthiĩ athire gũthiĩ athire okay na no tũthuranaga o thutha wa mĩaka 5 tarĩu mwaka ũkĩte twĩna gĩthurano kĩnene mũno tũthure atongoria a gũtongoria bũrũri ũyũ nĩ tũthi page 10 cia Mheshimiwa Ndindi Nyoro mũmbunge wa Kĩharũ auga nĩ kũnyorokia Kĩharũ na Nyoro Ndindi Nyoro Mheshimiwa wa Kĩharũ mũtongoria ngũtĩa mũno nĩ aranĩrĩire arauga Kĩharũ cukuru cia Kĩharũ cirĩrĩhaga ciringi 500 rĩu haha nĩho ũtongoria ũkagĩra nĩguo akĩrĩkia kwanĩrĩra ũguo rĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro atĩ thukuru cia Kĩharũ mwana ekũrĩa ciringi 500 na rĩrĩ nĩ ithabu ekĩte na rĩkaingĩrana na arangenia mũno tũraugire atĩrĩrĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 hĩndĩ ĩyo mararĩhaga ngiri ĩmwe tamu aramĩrenga agatagatĩ na ciana nĩ irarĩa thukuru nĩ ũndũ wa gũikara thukuru na irarĩa wega to kũrĩa wega amuona mũthĩ wa Friday wa mũico kũringana rũgano rũrũ rĩ nĩ mekũrĩa cabaci agacoka aroiga atĩrĩrĩ arimũ a thukuru cia kũrĩa Kĩharũ arĩa megwĩka wega mathomo-inĩ ciana cieka wega gĩthomo-inĩ rĩ arimũ acio marĩhagĩrwo thabarĩ ya gũthiĩ Mombasa na Dubai na arĩa manathiĩ Dubai mathiĩ kũndũ kũngĩ kwerũ magathi Malaysia akĩrĩ nĩguo na Mheshimiwa wabici yake nĩ kũrũgamĩrĩra ũhoro ũcio ahũrĩtwo mũno Ndindi nĩ ambunge arĩa angĩ mamũhũra nĩkĩ kayo matathurĩtwo kwao arehete rugarĩ kwao kwa andũ acio matirainũka mbunge kuma Ndindi anĩrĩra ũũ andũ rĩu marerire mũmbunge tufanye kama kwa Ndindi sasa nĩ makĩnjigue rĩu Ndindi rũgama gĩturwa gĩa president onyorokie bũrũri we abunge marerwo tunataka kama ya Kĩharũ he mwanake wana gũkũrĩ festival wĩrĩgĩte gũthiũrũrũka akonania thukuru cia kwao na thukuru cia Kĩharũ akoria mũtongoria ũyũ rĩ mathiaga mbunge oro ĩmwe marerwo nĩ abunge ĩmwe ithabu rĩ haha rĩrekwo haha no ngwenda ingĩenda mũno Mheshimiwa mwenye oke atwĩkĩre ithabu rĩrĩ tondũ harerwo atĩrĩ thome na gĩthũngũ ndĩramuonire nĩ arokire gũkũ rĩu nĩ anjĩtie gũka nĩ tũmũcarie twoima haha nĩguo Mheshimiwa tũgũkũhũrĩra tondũ Mheshimiwa nĩ ithabu arekire rĩa mbeca iria ineagwo CDF areka ithabu rĩrĩ rĩa CDF ineagwo milioni 188 nĩwandĩka hau nĩndandĩka
githomo kagiro kuneo bia cigana kuma hari milioni 188 kagiro kuria bia cigana cia githomo kiharo ni makire mathukuru riu mbeca icio ni cia aroya percentage ya githomo agathi kurira ciana nayo na kugurira ciana irio na nĩngũmũigua ira mena Jeff Koinange agĩtaria kauga atĩrĩrĩ kũrĩa kwao rĩ nĩo meyakagĩra thukuru one makanyihia thogora one no rĩu rĩ bana material ciumaga kĩharo one no rĩu arĩa angĩ rĩ Kamau construction nĩ ndakũnengera wĩra na ndio kĩũmbirwo gũthondekagĩra wĩra ũrarehe kĩ na tondũ wahe wĩra wa milioni 20 reke ngũcokerie 10 nĩ tondũ nĩ cokagio guoko 10 nĩ ciaku ni ngaruta wĩra wa milioni 3 icio nĩ itingĩthoma itingĩrĩha 500 kwa ndĩndĩ gũtiyagwo ningĩ na gĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ Wĩiru mwega nĩ atĩrĩrĩ ndothi wĩke gwakuo nawe one rĩu maranjiri kũmwĩra atĩrĩrĩ we nũratũhorithia kũrĩ andũ nĩtũkwenda twĩre ũrĩa ũraruta mbeca kũ no ngahe andũ angĩ ũraruta mbeca nũ ũrakũhe mbeca nĩ kũiywo gũteiyagwo kĩharũ ndĩndĩ ndaiyaga na nĩ gũtua matua na mũingĩ tondũ nyonaga o mwaka ta rĩu akĩrugũria tabarĩra ĩyo ya masomo bora rĩ ararĩ na arutani na aciari ona nĩ na mbaga kũmathikĩrĩria nĩ araconorithia thirikari nĩ aronania no arute wĩra tarĩu araugire atĩrĩrĩ ciringi bilioni 30 billion ingĩrutwo nĩ njiganu gũthomithia ciana Kenya na ciana ikarĩa makĩria gĩthomo gĩa kũthoma ũkĩinũkaga na ndĩndĩ nowe ũrarũgamire na aciari na kũrega ũhoro wa bithi ndangwĩre ma ndinaigua atongoria angĩ a mbunge makĩaria ũhoro wa gĩthomo kĩu matinaria ndĩndĩ nowe ũrakua na ciana citũ na nĩ kaba gũkorwo ũtarĩ thirikari-inĩ nĩ ũkũhota kwaria tondũ rĩrĩa nake arĩ thirikari-inĩ ndararia no rĩu araria wega tondũ ndarĩ thirikari-inĩ nona ũngĩtwara kĩndũ kĩharũ wĩ supplier ũkĩrĩkia kũdeliver ũtanakinya gate-inĩ mbia ikoragwo thimũ-inĩ gũtirĩ pending bills gũtikoragwo nĩtũthondeke kambuni nĩtũthiĩ wĩra for president ndiratigĩra mwaka ũrĩkũ 2027 ndĩna kura na koni yakwa nĩ hĩtũkagia ũyũ angĩ atuĩka yo na no athondeke horo atĩrĩrĩ ndũĩ areka mathabu na nĩ atũthomithia mũno kĩmera gĩkĩ auma wĩra ũrĩa wa ciarĩ nĩ atũthomithia mũno atwĩkithia mathabu harĩa aracũtemire mũno makĩria ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ atũrire gũtinda ũkĩgũra ng'ũndũ gũkũ na gũkũ ũcio nĩ ũrimũ rĩu rĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ nĩ arakĩhũrwo nĩ ũndũ wa wega wake nĩ ũndũ wa maũndũ macio thiĩ mũthome gwake kũmũhũra kana mũmwĩte amũthomithie ũrĩa areka na mbia ciake milioni 188 nĩ njiganu kĩharũ tene moigaga atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ chair wa kamĩtĩ ya budget araroria mbeca na kũu na hĩndĩ ĩyo kamĩtĩ rĩ ti mũndũ ũmwe ĩkoragwo na andũ aingĩ nao matirathiĩ nacio rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa Ndĩndĩ ararĩ chair wa budget rĩ gĩthomo kĩharũ kĩrarĩhagwo 1,000 rĩu ti chair kĩrarĩhwo 500 nĩ mũkũrumio na nĩ mũgũtwĩra ũrĩa mwĩkaga na CDF cianyu na Kenya rĩu haha rĩ na tiwoni rĩ Kenya haha nĩ magĩrĩirwo kũria o mũndũ orie mũmbunge wake ekaga atĩa amu nĩwe ũmwandĩkĩte na inyuĩ ambunge mũtiga kũigua kĩwaru tiga ikũiguĩra Ndĩndĩ Wĩiru by the way Ndĩndĩ ndũkanyue cai mbunge warĩkia kwaria ũkoima kũu mena Wĩiru mũru kengwĩre ndĩtwĩ no rĩ ĩno nĩ cama mũtheri gĩthomo ngwĩraga ũngĩenda gũteithia bũrũri gĩthomo hũni na ũgima wa mwĩrĩ warĩkia wathondeka bũrũri maũndũ matatũ tu warĩkia atĩ maũndũ matatũ nĩmo gĩthomo ũgima wa mwĩrĩ na hũni thengi wa Ngarĩ he kĩũria kĩrĩa ũkwenda njũrie Mheshimiwa Senator Tabitha Karanja nĩ senator wa kaunti yakwa kaunti number 32 kaunti ĩrĩa ĩkoragwo na ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa Kenya kaunti ĩrĩa ĩngĩathimũra makanyitwo nĩ homa andũ othe bũrũri mũgima nĩ wagĩa homa kaunti ĩrĩa atongoria macemania mageithania ũguo bũrũri horeraga njĩra ũkwenda ndĩmũrie kĩrĩkũ he hĩndĩ kwarĩ na rĩndĩ kũndũ kũrĩa wa mbere ũmũrie moranagia kana bara yao nĩ personal bara yao nao na kika wakahora bara na gavana kana nĩ personal atũthererie nĩ personal hene ngonjoria kĩu kĩa mũico rĩ
he thibitari njiguaga yari na ngucanio ni irahingwo ni county ni guthirwo igoti-ini na ni yari very vocal War Memorial Nakuru War Memorial uhoro wayo kinyite hana ndarikia ciuria ciakwa no mugeithie muno mwire atiriri ni ndimuine ti hindi twamenyana ni ngumugeithia mwire ogu wa mwire ogu ri ni ekumenya tondu mugikuyu ni ngugeithia mutongoria na ndimwire atiri maronana mari ndwiriro ni gikuyu woigire akiri niguo andu ana Ikuru mutigathie haraihu ona we mukenya turacokereria na mheshimiwa Senator Tabitha Karanja oikaine ta Kiroshe kuma Nakuru County. Thank you brother. Oh yes, there we are. Umuthenya ukonywa riri caitha inya niguo ndigatinde ngegera gwa gacina